Koretwo igomeire kaunti cia Kericho na Bomet iguru rĩgiĩ ũhũthĩri wa macini cia gũtua macani. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki augĩte ngahĩha ici ikoretwo igĩcũgĩrwo nĩ amwe ya atongoria a kĩũteti na ahũri biacara amwe, gũkũna wa atongoria a kaunti ici makiuga nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra nĩguo mĩhang'o ya ũtui wa macani ĩcokererie. Thutha wa ngahĩha iria ikoretwo ikĩyumĩria kaunti-inĩ cia Kericho na Bomet, kũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya kũmenereria kambuni ya mũgũnda wa macani wa Ekatera nĩ kũhũthĩra macini ũtui-inĩ wa macani na gũcũngĩrĩria kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra. Rĩu Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ aheanĩte mũrũgamo wa thirikari wĩgiĩ ndũgamano ĩno. Ndũmĩrĩri-inĩ yake arĩ mwena wa Uasin Gishu, Kindiki augĩte gũkinyeria rĩu nĩ andũ 11 maikĩtio ngono gũkũ angĩ arĩa metharĩte magĩethanwo nao. We have arrested by now 13 suspects from Bomet and 11 suspects from Kericho County. Investigations are ongoing and evidence is leading us to political leaders and business leaders who are supporting anarchy, looting and lawlessness. Hĩndĩ ya ngahĩha ici, andũ 6 nĩo maraguraririo, 5 marĩ maabitha borithi na ũmwe arĩ mwandĩki wa mohoro, na macini 4 cia kambuni ĩno ya Ekatera iracinwo hamwe na ngari ya borithi. Ndeto ĩrĩa Kindiki okĩrĩire na kuga ũyũ ti ũndũ thirikari ĩkwĩrorera ũtwarithio na mbere. We have contained the situation. We have instructed the Regional Security and Intelligence team in Rift Valley to camp in the South Rift until that matter is contained permanently. Kindiki nĩongereire kuga atĩ atongoria kĩũteti na ahũri biacara arĩa makuruhanĩtio na ngahĩha ici nĩ megũkorwo makĩandĩkithia ndũmĩrĩri kũrĩ kamĩtĩ ciĩgiĩ ũgitĩri cia kaunti ici cierĩ, na arĩa mekuonekana manyitĩte itemi harĩ gwakĩrĩria ngahĩha ici nĩ megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. The agencies that are involved have been directed to expedite the investigations. Once the investigations are concluded, arrest all those who are responsible to inciting public unrest. Mwena-inĩ wao atongoria kuma kaunti ici cierĩ matongoretio nĩ gavana wa Kericho Eric Mutai na Senator Aaron Cheriot maugĩte atongoria othe mwena ũyũ nĩ megũkorwo makĩaranĩria na honge cia ũgitĩri hamwe na ene mĩgũnda ya macani hamwe na athuri a matũra nĩguo mahote kũrutithania wĩra hamwe. If we are making inciting remarks to our people, if we are politicizing violence and glorifying it, we have expressively requested our commissioner to arrest them very fast. Even if it is me, they arrest them very fast. Nalalamikia mambo ambaye hata sisi tunakubaliana nao kwamba nafasi na ajira ya kazi katika haya mashamba ya chai mpaka ipatikane na ipeanwe kwa wananchi. Hiyo sisi tunakubali. Kitu ambaye hatukubaliani nacho ni mbinu ambazo pengine wengine wanatumia. Nake Senator wa Bomet Hilary Sigei akiongerera kuga atĩ ngahĩha ici nĩ irathararia mĩrutĩre ya wĩra na cia gũcangĩra harĩ kũingata aigithia arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tukiharibu uchumi wa kwetu hapa Kericho ama Bomet, tukiharibu kufukuza wagizaji, sisi wenyewe tutaumia. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwirori. Na baya andũ arĩa makuĩte kumana na mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ kuma mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ nĩ cokete thĩ na gĩcunjĩ kĩa 4% na gũkinyĩria andũ 1679 ũkĩringithania na ihinda o ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku, hĩndĩ ĩrĩa namba ĩno yarũgamĩire andũ 1756. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA, kũrĩa rugĩte gũthiĩ thĩ kwa namba ya ikuũ na mĩtino barabara-inĩ gũcũngĩrĩirio nĩ ũnyitanĩri wa honge itiganĩte kwambĩka kambĩini icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri gũthomithia mũingĩ bata wa kwĩmenyerera rĩrĩa marahũthĩra barabara.
Gena na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA, andũ 1679 nĩo makuĩte mĩtino-inĩ ya barabara kuma mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ gũkinyanĩria na rĩu. Namba ya athii a magũrũ ĩgĩtongoria ithabu-inĩ rĩrĩ na gũkinyĩria andũ 571 gũkũ andũ 449 marĩ atwarithia a nduthi. Kũhana ũguo, namba ya andũ arĩa makuĩrĩire barabara-inĩ mwaka ũyũ nĩ thiĩte thĩ na gĩcunjĩ kĩa 4% ĩkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku kũrĩ andũ 1756 mateire mĩoyo yao. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria riboti ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rũrũ George Jao nĩ augĩte gũthiĩ thĩ kwa namba ĩno gũcũngĩrĩirio nĩ kwambĩka kambeini cia gũthomithia mũingĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa ũrĩ barabara-inĩ, ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi matiganĩte. We have 10 counties represented, starting off from Mombasa, up through Matuura-ini, Machakos, Kajiado, Kiambu, through Nairobi, up through Nakuru, Kericho, Kameme and Kisumu. So basically we are targeting the counties along the A8 and the A104, where we have got the largest number of fatalities usually recorded. Through some of the black spot management areas, for example, the Salga. Jao nĩ augĩte barabara nyingĩ no irathiĩ na mbere na gũthondekwo o hamwe na gũthinga iria ciothe irĩ na marima marĩa macũngagĩrĩria mĩtino ya ngari. Black spot management, we can continuously measure and to also provide continuous improvements as we go along. Some of the operators who are parking on the side of the roads, we work with the county governments to then provide them with parking bays and put it into their infrastructure plan. So that this is a 5-year process that we're looking at, that some of the development functions that they're undertaking are also documented. Nĩongereire kuga rũhonge rũrũ nĩ rũgũkorwo rũkĩrugũria mũbango wa macini cia gũthima thibindi cia ngari cia ũkui wa mũingĩ, mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria ica-inĩ ikuhĩ. To ensure that we have a seamless transportation system between the various modes of transport within the counties. We have also engaged with the NTSA to see the various areas of collaboration with county governments, especially in facilitating processing of documents for our vehicles. Mũbango ũyũ ũgũkorwo kuruhanĩtie thirikari cia kaunti ciothe iria igũteithĩrĩria rũhonge rũrũ kũmba kamĩtĩ cia ũkui iria igũkuruhania atwarithia boda boda nĩguo kũnyihanyihia mĩtino barabara-inĩ. We shall share all this with the Council of Governors to share across the board and take all the learning lessons. That's why we are sitting here as a team to see a positive change both in the national and in the county on how we manage safety continuously. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Haya, thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kũrugũria ibandĩ njerũ cia kĩrĩu kũrĩ Kenya, gũkũ ningĩ ĩgĩtanywo kwambĩrĩrio heani wa namba ya mwanya harĩ ciana iria ciaciarwo. Maya arĩ makinya marĩa makirie kũhũthia wandĩkithia wa andũ guothe bũrũri-inĩ. Kũringana na President William Ruto, ũrĩa ũkoragia kĩgomano-inĩ kĩa hamwe kĩa ID for Africa, bũrũri wa Kenya ũrĩ makinya-inĩ marĩa magĩrĩire gũkinyanĩria ũthii wa na mbere makĩria harĩ mĩtambo na ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Rĩu thirikari ĩkĩiga hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa bajeti yayo kĩrĩ gĩa kũgacĩrithia mathomo rũhonge-inĩ rũrũ. Toria Mbataro wa Mwangi aratarĩria. Nĩ kĩgomano kĩa mũgwanja kĩa ũkinyanĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kĩrĩa kĩoĩkaine ta ID for Africa gĩgĩkuruhania mabũrũri 90 na kĩrĩa gĩkoretwo na matanya ma gũtigĩrĩra mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ nĩ makinyĩrana na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ makĩria harĩ wandĩkithia wa andũ na njĩra ya kĩrĩu. Kũringana na President William Ruto, bũrũri wa Kenya ũkirie kũingĩra harĩ ũhũthĩri wa ibandĩ iria irĩ na maũthĩ ma kĩrĩu, kwa mũhiano maũthĩ marĩa marakuruhanio na ũhũthĩri wa ũthiũ, irore cia moko na ciũma cia maitho, ũndũ ũrĩa ũtanyĩte kũhũthia maũndũ matiganĩte. Efficient provision of public services based on accurate population, citizen data and the advancement of fundamental rights. Going forward, we are moving towards an electronic ID with a machine-readable chip and
QR code kwitukira mutaratara uria urikitie kurugurio ni thirikari mauheani wa namba ya mwanya iria yoikaine ta UPI na iria tanyite kuheanagwo kuri ciana riria ciaciarwo. President niagwetete maundu gukorwo makihuthio na njira nene guku murigo wa ibandi ukihuthira Kenya. Together with all the experiences and achievements along the way, demonstrate that properly considered and rationally executed identity management solutions can and do catalyze a country's socio-political and economic transformation, thereby empowering people to exercise their rights, access services, participate in affairs of their nation. President aiteka kuheana beruteri wa Kenya hari thafari ya ukinyaneria wa kiriu riu Kenya makirirwo kwamukira motungata mangi 2,000 iguru ria motungata 5,000 maria mambiririe kwamukira mutambo-ini wa eCitizen undu ria kuhuthia maundu na uthengie mieke ya ungumania. We have increased the number of services available on the digital platform from 320 to 5,000 and intend to cover all services that government of Kenya provides, and I think we have identified close to 7,000 services. Bururi wa Kenya ukagwetwo gukorwo muhari-ini wa mbere hari kwagirithia ukinyaneria wa kiriu riu thirikari ikiranira gutigirira kigina makiria hari budget-ini giathukirwo mitaratara ya uheani wa mathomo ma ukinyaneria uyu. Digital identity is a critical infrastructure that can transform a nation and forms really the basis for social economic transformation, which is at the heart of the bottom-up economic transformation agenda. Ningi aigithia mitambo eno makiria mabũrũri-inĩ maria marikitie gukura ni marutĩirwo retana ria kuhĩmbĩria ũthomithania wa kothi ici kuri arutwo aria mangikorwo na uguni munene gwakinya ni kwagirithia motungata ta maya mabũrũri-inĩ mao. We have millions of young people, talented, tech-savvy in our continent that can be trained. Ni kigomano kiria gitanyite gutariria haria gitaro kia Afrika gikinyite gwakinyania uthii wa na mbere. Umuthio President Agitari William Ruto akirira Kenya gukinyira motungata makiria 7,000 mutambo-ini wa eCitizen gukinyeria muthia wa mwaka uyu. Handu-ini ya Kameme TV ritorako ni Bataru wa Mwangi. Ni gatho Bataru wa Mwangi ni riboti iyo na mwiroreri tugagicokeria gatho niwe gukorwo nyitanire na ithuĩ kuma riria twakiambiriria gukumenyithia maria makihanikite muthenya wa umuthi gakumenyithia ati tukiri na mangi maingi maria mekurumirira thiini wa mutamburuko wa mohoro thaa 3 cia hwaini kwa ihinda riri ngai kwendithiria wiroreri mwega hamwe na tabarira iria cikurumirira. Ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tumana Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko gia na hwaini muhoreru. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.